Elia. Rurikana ga style keo kaina getagwo slide. Slide, slide. Na helicopter. Yathiagwo ũguo. Ona muthoni ũrĩa arakera so nĩ aramenya icio. No, those are icio icio ndangĩcimenya icio. No nĩ arahũgia. Na mosquito, mosquito na kadunga na kachinese kachinese. Ah, gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ mũthenya wa Friday. Cocktail Friday JKA ime sija kama kawaida, kama dawa JKA iko wima. Mũthenya wa Friday tarĩki 8 mweri wa April mwaka wa 2022 nĩ tũka kwĩgangara. Njĩtagwo board chair Gathaia Dennis. Njĩtagwo Sir Jen Goni Watho ita. Very good afternoon to you. Oh yes. How do you do? I am well. Huyo tiza tumevalia sua pesa ndogo. Hapana, ni ya pesa kubwa. Eh, si kujangi bei, kujangi kontena. Unajua kuna nguo zinakuja na kontena, hizi zinakuja na ndege, mzigo kidogo ya watu chache. Cia container. Eh, nguo he nguo mũndũ agũraga ĩ wĩra cio ũrĩa wathiĩ kwahũra nayo andũ gĩcagi wakora kwaya matumithĩirio nguo ĩyo. Aigua kwaya maraikara harĩa. Ndirĩ wa kwaya. We. Oh, nĩ mwakĩhanana. Nĩ makĩonania matonyo nĩ ũrĩgĩtonya nĩ wone kana wĩna wendi ũcio. 7:37 rĩu rĩ nĩ tuoka na mbeca ũmũthĩ nĩ Friday. Yes. Twĩna ahotani tũgũkorwo tũkĩnengererio mũndũ ciringi 300,000 3 3. Ah, yes. Na nĩ tugire twĩna pasuĩri. Twina pasueri na muthoni wa digital. Leo tuko squad kuruka. Oh, yes. Ina Leo ure. It is that time of the year, very crucial epic making moments in the political calendar of the country. Oh, yes. Tondu wa mbere ri okorwo gwĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrĩrwo thaa ici nĩ serious contenders rĩ, marekĩra rĩu kĩndũ gĩtagwo party primaries. Na njĩra nguhĩ nĩcio ciĩtagwo nomination. Yes. Na nomination nĩcio na gĩkũ nomination nĩ Nĩ ithu nĩ cia wamũrani. Cia wamũrani. Nĩyo nominations. Tondũ gũthukio nĩ kĩrĩa is another thing altogether. Kũthukio nĩ kũnominatwo. Yes. Rĩu icio nĩcio cirekĩrĩrwo for now, tondũ political wins nĩcio determinaga no kaingĩra no tagatonya. Nĩma. So depending on the region you come from, you know where to go to guarantee yourself a seat or increase your chances. Your chances. Rĩu thaa ici rĩ, you see nomination nacio nĩ irĩ nĩ very challenging. Nomination wa mbere ti hũthũ. Na bũrũri ũyũ na tũgĩtĩagĩra democracy rĩ, tũtirĩ twagĩa na a very clear and path ya mĩkĩre ya nominations. Yes, it is not seamless and foolproof procedure. Na ti kĩndũ ũngiuga gĩkorwo here or there. Ũdipendaga na kĩama na mahinda. Ndio. Nomination rĩ, nayo nĩ yendaga mbĩa hiũ. Ĩ, ĩ. You see, nomination sometimes rĩ, no nĩ wega kũrora reality on the ground rĩ, nĩ ũkoraga kura ciaku cia nomination ũmĩrutire nyũmba, wamĩrehe na wamĩcokia. At your own cost. Nomination ndĩkoragwo na kumĩra kumĩra. Hapana. No, you have to umeria. And you know that's the reality of the thing. Yes. Nĩma. Rĩu thaa ici thoko-inĩ kũ na kũ nĩ ũraigua ngari ikĩhĩtahĩtana. Irahĩtũka ya MCA, ĩkahĩtũka ya member parliament. Ikaikarĩtie ũguo women rep. Ũgacoka ũkaigua nginya mũndũ ena clone, ena clone ngari-inĩ. Ũcio ũrahĩtũka thaa ici ti ũngĩ nĩ mheshimiwa moere goko igũrũ. Mũndũ ũmwe akoya guoko na andũ makageithĩka. Tunatete keni. Nĩ mũraririkanio. Mũthi wa nomination nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ tũraugire tũrathura andũ maciarĩirwo gũkũ. Ũikarangĩte ũguo ũkaigua mwena ũrĩa ũngĩ. Oh, asante, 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 asante. Unaopita mbele yako habari si nyingine ni mheshimiwa mtarajiwa wa hapa. Mama waweza kuwasomesha watoto takriban 3000. Sasa nawakumbusha kwa nomination. Rĩu nĩekũmũririkania nginya medical kampu arehete. Yes. Nĩ mũramenyirio andũ arĩa othe makoragwo na thĩna wĩgiĩ kaũndũ fulani ũgacemania mheshimiwa yarehete mandagĩtarĩ ma Pakistan mũndũ ũgũtuĩkanĩria ng'ongo agathiĩ nja wa bũrũri kũmũrehera marĩgĩtarĩ noro hau warĩkia kũrigitwo ũkanengererio mũtu. Mareka campaign na mũtu. Hey, hey, madam. Millers are making a kill. Nĩ kwanja rĩu Millers nĩ maranjirie kaũndũ ga kũbrand nginya mũtu. Oh, ehe. Yes. Ũkabrandwo mheshimiwa fulani. Makauga mathe tũraruga mheshimiwa. Tumia makauga agakimwo ro ũũ. Tũkamũthubanĩria na thoroko ũcio. Kĩguo aratwĩheithia mũtu. Tũkamũkima gĩthemba gĩkĩ na tũreke acure. Na irio tũtigũtiga ithuĩ twaheo irio. Tũtigũtiga irio na tũkamũruga oro ũũ na tũreke acure. Tũkamũtanuka nginya mũkũro. And you see, you know, politics is a show of might. Yes. Nĩ mahinya, nĩ icoka. Aici mũndũ kwanja rĩu kũrarũgama kuma MP arahũthĩra horn speaker. On speaker, on Cia speaker. kuohererwo mbikabu ĩna bũndi. Na kwanja horn speaker ĩyo ĩkonekana nĩ ngũthangũthe gũkũ. Nĩ monda mondeku. Andũ nĩ magũkuaga nĩ makuona weri. You don't belong to these days. Ũiguĩte? Ũcio nĩ mũcabara wa mheshimiwa nĩaramũhoya na gĩtĩo mũkeyumĩria tariki 14. Ngamũranie njamba nĩtũrenda gũkarutithania ngano na thawani. Ndĩrenda gũkũ mwĩtĩkire tũgakũrana rĩo nĩtĩo. Wĩ rũhuho no rũrate mũgambo. Nĩtũrakemũrĩcia. On the speaker mũgambo nĩ ũthiaga na rũhuho. Nĩ ũcio nĩtũrakĩũria atumia mũno thoko. Mũraririkana ũrĩa mheshimiwa gaka kĩrore. Mũndũ gũkũ dismiss auge rĩu ũcio nĩkĩ arauga. Ciana gathia ka mũndũ. Mũraririkana hĩndĩ ĩno kũrarĩ irua. Mheshimiwa nĩ ararũgamire na mĩciĩ ĩrĩa ĩna ihũũ. Mũndũ ũreciria ũrĩa ciana ikũgimara noguo ekũgimaria ikonomĩ ya kũndũ gũkũ. Hĩndĩ ũcio nĩ tũrakiuga. Ohe speaker horeru. No, a serious public address system. Yes. Kĩndũ kĩraiguĩka. Na ti nyamũ ũigĩrĩire generator harĩa ũigĩrĩire speaker ũiguage. Nĩ muoya sound ta ya kĩngei kana ya ngoni kana ya MacD. Kĩndũ kĩna ũcitũ. Nyamũ ona wathaka cigituni yaku andũ nĩ mekũnyita. We rĩu kũrĩa itĩ very local. Ona ũkoraga ũrĩa ũraheo wĩra wa kwanĩrĩra nĩo ĩ andũ. Wa mangĩ nĩ ndamba ndakũgeithia. Ciana cia mwecibia wanyu. Mũgwanja na 46. Sasa hivi kwenda itherũ ona mĩtoka ĩno ĩramwĩkĩra campaign nĩ ĩroragwo injini wega tondũ nĩ ũru mũno ngari ya mũteti ĩgwetwo rungu thoko. Kwanja ngari branded. Yes. Icoke thũkĩre mbere ya andũ. Ĩgũhwo rungu ciagũire tene cia gũtirĩ gĩtĩ angĩona gũkũ. Ndĩrona ngari nĩ mĩkebe. Kwarahũra campaign na mareberi mĩkebe na ngari ĩyo ndĩigua rendeirio second irahũrirwo panelo kũrĩa Kaburi Nairobi. Airio nĩ Sami Chopper. Ndagĩire Sami Chopper. No kũrĩa, what do you call this road here? Which one? Where we repair our vehicles. Kirinyaga Road? Yes, yeni. Ndagĩithĩka. Akwĩria acio ona mũndũ ena gatuka ke rungu rwa stairs no apakĩte V8 hau. Nĩ itang'a cia kĩanda. Yeni. Nairobi ya kĩanda. Yes. Airio mũno nĩ Cowboy John Miano. Arĩ okuo mĩano. Yes. We ena kanĩrĩri. Ndagĩte kahoreru. Ndũyũ aragĩetha senate. Wa Laikipia. Yes. Senator. Yeni. All the best. All the best, our friend Miano. Yeni. Mũtari wa mathabu ma kĩama. Nĩguo. Yes. Gũkũ ĩtagĩrwo harĩa habu. Nĩ wega rwĩmbo rwĩna mbu-rĩ nĩ ugaga shameless. Yes. Wĩgiritanĩtie na rwĩmbo. Ĩni na andũ arĩa angĩ. No rĩu harĩa tũritũhagĩra ithuĩ rĩ Yes. nĩ haha rĩu Mapeka mapeka mapeka. Ainagia ciande. Na ma MC nĩ matangaga andũ mũno ndĩ ũmwe. Nĩ matũritũhagĩra. MC Wolano ma hype man. Rĩu inie ciande ũũ. No rwĩtagwo Mundu Blos. Ĩrwa Evangelist Cisia Wasila. Ta rĩu ĩrĩte injinia ta ciainie ciande rĩ. Angĩhota. Ona engineer ta nĩ kahakahai. Ũngĩra wahia inie ciande. Kana gathuki. Kana mani saimo. Sanda. Gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ tũkĩgangara njatagwo bodi cia Gathaiya Dennis. Section ngoni watho ita rwĩmbo rwa Mundu Mlosi rĩ. Mundu Mlosi nĩ mũrogi. Ndĩciragĩria Mlosi nĩ mũrogi. Mundu Mlosi. Mũndũ mũrogi. Ehe. Waimara ibandu. Ũranina andũ. Wakĩhũna nwa mũnogi me. Wahũra ciarogi. Oh yes. Thaa 8 ina ndagĩka 35 gwa kameme kayũ ka mũingĩ mũthenya wa Friday tũkĩgangara. Thengio nĩ gũtwandĩkĩra SMS kũhĩtũkĩra 20014. Tarani na ndagĩtarĩ rĩ. Rĩu rĩ. He kĩndũ ngwĩra ũhoro wakĩo gĩtagwo the minor irritations of life. Yes. Nĩ maũndũ matarĩ manene. But either way they are irritating. Ĩta kũhĩngwo. Na gũthiĩ oro ũguo when going about your activities in the house ũgũthuo and basically mũndũ ũgũthwo karaga kanini ga kũgũrũ nĩ ndiro kana gĩtĩ. Ndiro kana kona. Kana kona. Kaũndũ kau rĩ ruo rũu nĩ scientifically rũninaga 7 minutes 45 seconds rũngĩkahorera. Ũringĩtwo kara kanini ga kũgũrũ. Yes. Nĩ gĩtĩ kana kona. Yes. Wa mbere rĩ nĩ wambaga gũtĩnĩka o hau rĩ. Wamba ũkamena gĩtĩ kĩu ndũngĩgĩikarĩra wĩ gũthaka mbeca. Na no kahĩngwo nĩ ndiro. Nginya ũkorwo nĩ ũrĩ nyau nyũmba nĩ yambaga gũkũrora ĩkarigwo mũndũ ũyũ. No witũ. Ndakohana gĩthemba kĩu. Arĩa nĩ ũcokaga gũthua thikũ cigana ũna. Kana ndũngĩkĩra kĩratũ kĩrakũnyita mũno. Oh yes. Those are minor irritations of life. Kana rĩu ũguo he kaũndũ kangĩ nako gapostagwo nĩ andũ. Ũingĩrĩtwo nĩ karũkereco ka rũbaũ rwa raini. Kaũndũ kau keruo. Rũru. Ĩ rũru biũ. Ĩĩ. Kwanja ũkarora he thĩinĩ. It's very painful. Ĩĩ. Kana tũmũndũ ta rĩrĩ wĩ bafu-inĩ. Ĩĩ. Na nĩ nĩ twakĩarĩtie ũhoro wa rĩrĩ Ĩĩ. ũrĩa andũ magĩthambaga. There are people who shower, Ĩĩ. there are people who bathe, Ĩĩ. and there are people who take a bath. Oh, yes. Ĩĩ. Na he andũ wĩiguaga, "Prepare a bath for me." Ĩĩ. Some of us don't prepare. Ĩĩ. Twaingĩra is one off. Nĩ gũthiĩ ũrĩkĩtie umĩte. Nĩ gũthiĩ ũrĩ, there are people with jacuzzis. Ĩĩ. Yamba ĩkaitĩrĩrio tũhũa twa rũciũ, Ĩĩ. tũgafruti, Ĩĩ. ũkairwo ngirathi cia waini itherũkage. Well, most of us would like those things, Ĩĩ. but we might lack the money and time. You might get money, ũcoke wage time. Yes, but the most common problem is money. Icio na andũ arĩa makĩte jacuzzi icio rĩ, no magũtarĩre maita marĩa manaikara hau atĩ for a whole hour. I think it's just an ego statement and prestige. Ũrĩa ari ũhoro wa rĩrĩ, aya twĩthambaga the traditional way, especially aya tũikaraga mburoti-inĩ. Nĩ wathiĩ ũguo, nĩ wehaka thamuni wega. Yes. Nĩ thamuni proper. Maĩ maya megũitĩkaga rĩ, ũkaigua marenga o rĩmwe ca. Na nĩ ũkũhingũrĩire. Wambaga kũrora kanombu ya kũhingũra maĩ, ũkaigua haya. Haya, eh. Kana wĩthambaga maya ma karai. Karai no mũhaka ũka elevate handũ sturu-inĩ. Ũrĩrĩ wehaka thabuni wega ũhingĩte maitho rĩ, ndũĩ bathroom geography ya bathroom ĩingĩraga hakiri-inĩ o ũrĩa ũramĩmenya. Nĩ ũmenyaga kona ĩno nĩ ya buti cigana ũhingĩte maitho. Na ĩno ĩngĩ. Nĩ ũmenyaga ũngĩthiĩ makinya merĩ ũguo, wĩ mũrango-inĩ. Ũngĩthiĩ makinya merĩ ũguo, wĩ haha maĩ-inĩ. Na wa stretch guoko nĩ gũkinya gũkinyaga ha? He ndigiri ĩrĩa ũtangĩ stretch. Ĩĩ, tondũ nĩ ũkũringwo kĩgoko ũrotoge. Thiaga gũstretch ũguo wĩ kamũre, ũka miss one crucial inch, ũkang'aũra kĩraĩ kĩrĩa. Maĩ maku mothe rĩ. Rĩu wambaga kũhingũra maitho ũrore ũrĩa gwathiĩ. Thamuni naguo maitho. Na thabuni ũingĩrĩte mũndũ maitho nĩ mũrũrũ. Na ndũrĩ na maĩ ma gũkamũra, nĩ wanjagia gwĩtana, "Jemo, Jemo, niongelezie wamba hapo." Atĩ ndũ. "Niongelezie wamba ngende no akũrehera maĩ na ngirathi. Wacha ufala." Ũkorwo kwanja gũikara wĩ waiki, umayo bafu like a zombie kana cyborg kana terminator. Coke ũkorwo na nduma na maĩ mangĩ, nĩwĩthambaga na ma dispense. Na kĩũndũ kĩu gĩa kũrũrwo nĩ thabuni maitho gĩtithiraga narua. Gĩtingĩthia narua, kwanja wagĩte gũkamũra. Nĩ thaa 8:44. Gĩtoero arakĩina ũũ nĩkĩ? Aina ta buroka yakorwo ya buroka ĩke mũjuja. Thaa 9:35 gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara. Section ngoni watho ita. Ũndũ njĩraga thaya Dennis. Oh yes. Thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ, no gatwandĩkĩra SMS. Asante sana wana Kameme FM official, twandĩkĩra hau Facebook. Thengiũ mũno. Asante zaidi. Wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo wa Juda wa 2NK Sacco. Nimesalimika sana wa Juda. MC Buru Ebeneza. Oh yes. Ona Joseph Nyaga wa Donax. Survey Kĩrũgũya. Asante mũndũ witũ Alex wa Jamii Pishori Rice. Thank you nginya Johnny Chege Tyson Tours. Mũndũ witũ Gachirwai plus Motors. Ona nginya mũciĩ wa Kuria Othogori. Mwarĩ wa Kĩritũ ũrĩa wa kũrĩa gĩthambo rĩa kũgeithia mana. Juliet. Juliet. Nĩ ndageithĩka mũno. Oh yes. Arĩ okuo wega. Wega wega. Gima sana. Thengi mũno Ben 10 Agencies kũrĩa mũcũngũca. Ĩ Ben 10. Imetwo Ben 10 Agencies. Ben 10. Kũrĩa mũcũngũca. Haya. Nderwo nĩ mũsquad me kayũ-inĩ mũno. Thank you Ben 10 Hey, hey. Agencies. Ũyũ nake etagwo Michael wa ngathĩti na atumia ake atatũ me kũrĩa Gakĩndũ. Atatũ. Oh. Habari atatu weli. Sio msezo. Shiro wakubwa seeds. How are you? Yani. Nĩ ndona mũndũ wĩtagwo Francis Mũgera wa Nyakĩhai arauga tũgeithie jeshi ya nduthi ya kũrĩa Gaturi, Mwĩrua, Mahũa-inĩ, Kawerũ, Mũgeka, Kĩambu, Gĩgaitheri na Gakũrwe na Hakamama. Hakamama nĩ ha? Yoi. Kũu kũngĩ guothe nĩ ndamenya Hakamama nĩho Nĩ itanamenya. hakamama hau rĩ. Nĩ hanjĩkĩra iriga. Aithe mwana mwecimu kĩbũkũ. Ah, wa Yes. kũrĩa Kangĩma. Ĩĩ. No aretha kura. Mũthĩ ndatindia kũ atinda kũrĩa karirau. Karirau. Ĩĩ mũthuri megwakagĩra nyũmba hau mũthuri ũkoretwo ahinyĩrĩirio mũno nĩ maica. Community ĩkauga ĩnyitanĩrei. Nake mwecimu kĩbũkũ arakiuga nake anyitĩrĩre itemi rĩake. Na nĩ ũndũ mwega. No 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 kahora na kĩ? Na kahenya kani. Asante sana. Thaa 9 ina ndagĩka 37. Oh, yes. Na tũtanathiĩ mũno. Ngwĩra mũhĩrĩga ũyũ wa Sara ĩ. Morĩtie namba ya ngere. Waseni. Nene na ngere akule mali yake polepole. Ena mwana ũrĩa ũngĩ ambe arĩa indo ciake. Oh yes. Etoga gakere no hamwĩtaga ngere. Aya, thengio ngura wa thĩka. Njũgũna wa Ruthuri. Aya. Ah, nĩ mwarĩ wa Kariũki arĩ kũrĩa Indiana. Oh, Indiana USA. Yes. Ah, Njũgũna wa Ruthuri nĩ ũkũmuonete? Ndakorwo ndamuona Njũgũna wa Ruthuri. E kũndũ gũkũ. Ĩni. John Chege kuma kũrĩa Gĩthumu. Wageithio nĩ ng'ang'a wa Mũtamba. Nimesalimika. Oh, yes. Arĩ o kameme-inĩ. Ndona update yuma kwa NCIC. Nĩ wakorwo wamĩona? Ndakorwo ndamĩikia C ĩno ĩgiĩ hate speech. Yes. Mũthenya wa ũmũthĩ kamĩtĩ ya NCIC nĩ yarekereria ciugo ingĩ ng'eni iria cirĩ ĩra classify as hate speech. Yes. Ciugo ciho we ciandĩkangĩtwo hau. Imwe mwana cigua. Imwe nĩ ciana gũkũ, ingĩ ti ciana gũkũ. Ciana gũkũ nĩ ta rĩu kiugo kĩhĩ. Ihi. Ĩyo rĩu nĩ hate speech. Kuma mũthĩ nĩ wega ũmenyage atĩ kiugo kĩhĩ. Yes. Kũringana na NCIC. Nĩ hate speech. Ĩyo nĩ hate speech. Yes. Gũtekũmakania kana nĩkĩo kana tikĩo. It's good mũmenye ũguo. Ũthamaki nĩ witũ. Hau nĩ haritũ. No, I am reading as it is. Ndirarega. No rĩu onao maikare moe atĩrĩrĩ. O hau kĩu nĩ kĩritũ. Ithuĩ gwĩtĩkĩra atĩ nĩ hate speech. Ciugo ingĩ nĩ ta wa hawatajua hawajui. Watu wa kurucha mawe. Ciugo ta ici itirendeka mũno. Nĩ hate speech. Ona kuga kama mbaya ni mbaya. Kuga madoadoa. Of course that one is outrightly bad. Yes. Sipagui gui. Oh yes. Ni hate speech. Ni hate speech. Sipagui gui. Na hatupagui gui. Iyo bado ni hate speech. Yes. Ti ithuĩ tũrauga nĩ NCIC. Nĩ NCIC. Nĩ wega ũikarage ũĩ. National Cohesion and Integration. Oh, yes. Rĩu nĩ wega ũikarage ũĩ ũguo. Ũguo rĩu arĩa mũgũkorwo mwĩkunda kanya menyerera mũno. Ũkorwo atĩ ũkĩta mũndũ kĩo. Ona mende. Ona mende. Twageria kũhutĩria ciugo iria very close home. Yes. Tondũ ici ingĩ nĩ ya kafir. Kimurgeldet. Tutula botonok. Na ng'etik. Ciugo rĩu ta icio. Na tũtigũcigweta rĩngĩ. Lest we be. Tũtikwenda gũtuĩka kĩonereria kana first victims ya NCIC. Ithuĩ no kũhutĩria twakũhutĩria. Oh, yes. Ũikare ũĩ kuma ũmũthĩ ciugo icio Nĩ nĩ hate igaclassify ta hate speech. Oh, yes. Mĩario ya rũmena. Wahia nyororia rĩu irebeta ihĩĩ cia ndende rĩu nĩ marubuku. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno, nĩ tekunĩkwo nĩ tũgũkũne mũndũ wa NCIC akwerethere makĩria. Ya akwandandũrire. Ii. No nĩ tũkwenda macoke riko hani haha ũthamaki nĩ witũ. Hani hani. Ai ai. Kenneth. Ah, ti thaa Kenneth igĩthiĩ. Nĩ thaa 10 ĩtigĩtie. Tigĩtie ndagĩka 12. Ũcio nĩ ambulance. Bo! Ambulance. Bo! Ai ai. Andũ arĩa matweta ambulance nĩo wagamba bo boom bo bo. Kare ũrĩa aragamba ũguo bo. Rwa ambulance. Na ndũkanagerie kuga ũguo wĩna homa. Ũguo bo boom wĩna homa ũkĩigua. Bo. Rĩu ũguo ũguo hutia hutia hutia. Take take it again. Take, take it again. Bo boom. Aigua George. George no ahote kũgamba ũguo. Tahutĩria George rĩngĩ. Gucia tena. Ũguo. Kora, kora. Kana njoke mohoro-inĩ. Ikara No mohoro-inĩ. nĩ bo boom. Ikara mohoro-inĩ we. Nĩ thaa 10. Ikara wa GMT. Gĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Sasa Jengo ni wawaita. Masua. Yes sir.